Rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atemanirie marũa marĩa kwandĩkĩra kanjũ ya mabishofu wa kanitha wa Gatoreki akĩmera nĩeharĩirie kunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na matuithanie motiganu mao. Ruto arauga ndarĩ akinya handũ akang'athĩria rĩtana rĩa kũiguithanio na mũtongoria wa bũrũri na nĩeharĩirie gwĩka ũguo arĩ njĩra ĩmwe ya gũkindĩra thayũ bũrũri-inĩ. Kama mtu amekuja kanisani hapo akitegea siasa, wacha tu akuje, atapatana na neno la Mungu. Ihinda-inĩ rĩu akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii, Ruto nĩakinyĩrĩirie mũrũgamo wake wa kũregana na rĩendekithio rĩothe rĩa gũcenjia gatiba, akiuga rwĩmbo rũrĩa megũkũya kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũria wa kuma thĩ kwambata na gũkĩria arĩa me ũkĩa-inĩ. That it is possible for us to lift the jobless, to lift the people with small businesses, and we can all move together without leaving anybody behind. Nake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte we ndareterera kũnyitwo guoko nĩ mũndũ o wothe kana kwendekithio gĩturwa-inĩ kĩa president no handũ-inĩ hake ekwĩyethera kura kuma kũrĩ mũingĩ. Hayo ni mapendekezo ya watu, lakini uamuzi ni kura ambayo imewekwa kwa debe. Akĩaria arĩ mwena wa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, Mudavadi ihinda-inĩ rĩu nĩũrĩtie mũingĩ wĩyumĩrie na meyandĩkithie ta aikia kura nĩguo makahota kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Wale wa miaka 18 tungependa wapate nafasi, wasajiliwe, wapige kura, kwa sababu kura yao itakuwa na maana sana mwaka ujao, wakiamua wanataka viongozi wa aina gani. Kũngĩ nakuo mũhũri biacara Jimmy Wanjigi nĩathire na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa akinyĩrĩirie ndeharĩirie gũteanĩria kĩoneki gĩake gĩa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. I myself do not intend to stand down for anybody. I want the people to decide at the ballot in